Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ atuĩkĩte mũtongoria wa mbere kuma gĩtarũ kĩa Afrika kũnyitwo ũgeni na gũtabania mĩario na President wa Amerika Joe Biden kũrũmĩrĩra gĩikaro kĩrĩa matabanirie ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thingira-inĩ wa iregi wa Amerika. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ maũndũ matiganĩte nĩ marekĩrĩirwo harĩ mĩario gatagatĩ ka erĩ ya gũkũ mbara ya kũhukia kĩng'ũki gĩa COVID-19 nĩ ĩrekĩrĩirwo na njĩra nene, kũrĩa Amerika ĩreranĩire kũheana ũteithio makĩria wa njanjo ya mũrimũ ũyũ ya Johnson & Johnson harĩ mũigana wa njanjo mirioni 17 kũrĩ gĩtarũ kĩa Afrika igũrũ rĩa njanjo mirioni 2.8 iria Amerika ĩrĩkĩtie kũhe Afrika. We're continuing our shared fight against COVID. The United States has donated 2.8 million doses of vaccine to Kenya as part of 50 million doses we've donated to the African Union. And I'm proud to announce that today that we're making an additional historic one-time donation of 17 more million doses of J&J vaccine to the AU. During this very difficult time, the United States has done its best to step up in terms of not only helping Kenya, but the African continent in general with regard to access to vaccines. Happy to hear your new announcement of that increase because, as many of you will know, as a continent, we are lagging well behind the rest of the world in terms of being able to vaccinate our people. Gĩikaro gĩkĩ gĩgĩũka ũrĩrĩ Kenya ĩkoretwo ĩiyũkĩtie ũtongoria wa kanjũ nene ya ũgitĩri ya ũrũmwe wa mabũrũri UN gwa itĩna rĩa mbere. President Kenyatta nĩ atũgĩrĩtie ũnyitanĩri wa Amerika harĩ mbara ya kũhũrana na itoi gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Ũndũ ũrĩa Biden atũgĩrĩtie Kenya nĩ kuonania ũtongoria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ makĩria harĩ mĩhang'o ya gũthingatithia thayũ na ũrũmwe gatagatĩ ka mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ. I want to thank Kenya for your leadership in defending the peace, security, and democratic instincts of the region and your country. You're doing a good job. The United States has been a very strong partner to Kenya in that particular fight, and this is an area again I'm hoping to have an opportunity to further discuss with the President. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ President Kenyatta ũrĩa umagarĩtio nĩ Minister Rachel Omamo wa maũndũ ma nanja wa bũrũri na Betty Maina wa wonjoria nĩ marekĩrĩire mĩario ĩgiĩ njĩra itiganĩte cia kũgacĩrithia ũrũmwe na wonjoria gatagatĩ ka Amerika na Kenya. Gũkũ Biden akĩgweta Kenya ta mũrata mwega harĩ mĩhang'o ya Amerika kũrĩmĩra ũrũmwe na wonjoria wa mabũrũri ma Afrika. Today we're going to discuss what more Kenya and the United States can do together on the Horn of Africa to advance peace and security. And we're also going to talk about strengthening the financial transparency and accelerating economic growth. You've spoken to that, Mr. President. I want to talk to you about that. We're also wanting to engage, as we have been already, with the President on the issue of trade and investment between our two countries. This, I believe, is vital, not only in terms of further entrenching American interests on the continent, but also in helping us also achieve our social and economic agenda. Mĩario ĩgiĩ njĩra cia gũthaitĩra gũcenjia kwa rĩera nayo nĩ ĩrekĩrĩirwo hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ rĩ thikũ nini mbere ya kĩũngano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri kĩgiĩ gũcenjia kwa rĩera, na kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũhanĩka mũthia-inĩ wa mweri ũyũ erĩ aya makiuga kũrĩ na bata gũthingatithia mĩbango ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kũgitĩra ũcenjia wa rĩera. This is an area where Kenya has made tremendous progress in her own right and where we are firmly committed to the Paris Agreement, and we're glad to see the United States now. Ngĩribotera Kameme TV, Njitagwo Mwaura, Wagunya.